Ithabu rĩa namba ya andũ arĩa maranyitwo nĩ mũrimũ wa mukingo guku bururi-ini rithiĩte na mbere na kwambatĩra rĩkĩhĩrĩria makiria kuri mbeu njithi a ukuru wa gatagati ka miaka 15 nginyagia 24. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, wagi wa mathomo makinyanĩru kũrĩ mbeu njithi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria ithabu rĩrĩ kwambatĩra. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigitani rũhonge-inĩ rwa KHIS Andrew Murwa, airĩtu matanyihĩire 100 a gatagati ka miaka 10 na 19 nĩ makuire kumana na mathĩna ma wohi wa nda mwaka mũhĩtũku, na mbere yongererekete ĩkĩringithanio na mwaka wa 2020 kũrĩa airĩtu 29 makuire. So many adolescents and young people who have are going through anxiety, who are undergoing through depression, cases of suicide, and truants and delinquency is also on the rise. Hindi ya kũrugũria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wĩgiĩ ũciari kũrĩ airĩtu a gatagati ka ukuru wa miaka 10 na 19 thukuru-inĩ wa Kenya High, ũthuthuria ũcio ningĩ no wonanĩtie makiria ma airĩtu 9,400 arĩa nĩ a gatagati ka ukuru wa miaka 12 na 17 nĩ manyitirwo kĩa hinya mwaka mũhĩtũku. This is a document that is going to help the adolescents navigate through the development process, amongst many other documents that the Ministry of Health is developing. Once a problem is shared, it is half solved. So believe in sharing, believe in talking, whatever challenge you're going through. I believe there are counselors in all the institutions, in all the facilities. Identify that one person whom you trust, and they have confidentiality. That is mũbango ũcio ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria mbeu njithi kũmenya na gũtaũkwo nĩ ũrĩa mĩĩrĩ yao ĩracenjia o ũrĩa marakũra, na ningĩ kũmateithĩrĩria harĩ gwĩthemana na ciĩko ingĩcũngĩrĩria mohe nda cia tene kana kũnyitwo nĩ mũrimũ wa mukingo. From a parental perspective, if you ask any parents, they will be, or at least most of them would be able to tell you that the most difficult parenting years are during the adolescent period. In the Kenya Demographic Health Survey 2022, by the end of the year we'll be able to have a national outlook in the situation regarding teenage pregnancy. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.